Umuthi turakũngũĩra Kiumia kĩa Makindu. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 50 kamũhari ka 4 nginya ka 7. Mwathani Ngai ahete rũrĩmĩ rwa andũ arĩa marutagwo maũndũ nĩgetha amenye ũrĩa ingĩhota gũteithia na ciugo ciakwa mũndũ ũrĩa ũnogete. Anjarahũraga rũcinĩ o rũcinĩ agekĩra matũ makwa njigua nĩguo ndĩrute ũhoro ta andũ arĩa marutagwo maũndũ. Mwathani Ngai angunũrĩte gũtũ na niĩ ndirĩ ndamũrema ona kana ngacoka na thutha. Andũ arĩa ahũranĩrĩ nĩ kũhuta ta ndamahutatĩire mahũre, onamo makai makwa ngĩmahũgũkĩria andũ arĩa mamunyaga nderu. Ndigana kũhitha ũthiũ wakwa atĩ nĩguo ndigaconorithio kana ndige gũtuĩrwo mata. Nĩgũkorwo Mwathani Ngai nĩwe ũkandeithia, na tondũ ũcio ndiconorithĩtio. Ningĩ nĩ tondũ ũcio ndũmĩte ũthiũ wakwa wĩikarage ũmĩte o ta ihiga rĩa nyaigĩ, ngakĩmenya atĩ ndigaconorithio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 22. Icokia: Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Arĩa othe maranyona no gũthekerera marathekerera, nĩ gũthiũrĩra marathiũrĩra mĩromo, na makanyinĩria mĩtwe yao makoiga, no kĩrekererie Mwathani ũhoro waku. Rekei akĩmũhatũre arĩ we, nĩ amũteithũrithie kuona atĩ nĩ ekenagĩra nĩwe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Amu ndĩmũrigicĩrie nĩ magui, ndĩmũhingĩrĩrie nĩ kĩũngano kĩa arĩa ekinaĩ. Nĩ gũtheca mathecete hĩ ona nyarĩrĩ, mahĩndĩ makwa ndahota kũmatara mothe. Nao no maitho mangarangĩire o mendoreire. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Magwete kũgayana nguo ciakwa, itonya rĩakwa makĩricũkĩra mĩtĩ. No we Mwathani rĩ, tiga gũikara haraya. We mũndangĩri, hiũha kũndeithia. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Rĩu no memerekeirie andũ aitũ ngumo ya rĩĩtwa rĩaku. Ngũgũkumĩria kĩũngano-inĩ gĩa kĩrĩndĩ gatagatĩ. Inyuĩ etigĩri Mwathani, mũkumiei na mũmũguoyehere. Inyuothe mbeũ ya Isiraeli. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ?
Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Filipi, a Filipi 2, kamũhari ga 6 nginya ga 11. Kristo Yesu ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩciuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka, o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Yesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Ũkumio na rũgoco rwaku Kristo. Kristo akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. Ũkumio na rũgoco rwaku Kristo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 15, 1 nginya 39. Na rĩrĩ, rũciinĩ tene, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene magĩcemania hamwe na athuri, arutani a watho na kĩama gĩothe, makĩrĩkanĩra ũrĩa megwĩka. Makĩoha Yesu, makĩmumagaria, makĩmũneana kwĩ Pilato. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩwe woiga ũguo. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene magĩthitanga Yesu na maũndũ maingĩ. Nake Pilato agĩcoka akĩmũũria rĩngĩ atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũngĩcokia igũrũ rĩa maũndũ macio mothe maragũthitanga namo? No Yesu akĩaga kwaria rĩngĩ, nake Pilato akĩgega. Na rĩrĩ, o thigũkũ ya Bathaka yakinya, Pilato nĩohoragĩra andũ muoho ũmwe, o ũrĩa mangĩetirie. Thĩinĩ wa itoi iria ciarĩ njera, iria cioraganĩte hĩndĩ kwarĩ na ngũĩ, nĩ kwarĩ gĩtoi gĩetagwo Baraba. Nao andũ makĩũngana, makĩũria Pilato eke o ũrĩa amenyerete gwĩka. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi? Nĩ ũndũ nĩamenyaga atĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene mamũneanĩte kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũiru. Na rĩrĩ, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria andũ mere Pilato amohorere Baraba. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũgũkĩenda njĩke atĩa na ũyũ mwĩtaga mũthamaki wa Ayahudi? Nao makĩanĩrĩra magĩcokia atĩrĩ, mwambe. Nake Pilato akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ? Nĩ ũũru ũrĩkũ ekĩte? Nao magĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, mwambe. Na rĩrĩ, tondũ Pilato nĩendaga gũkenia andũ, agĩkĩmohorera Baraba. Agĩcoka akĩhũrithia Yesu na kĩboko,
akĩmũneana akambwo. Nacio thigari igĩtwara Yesu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kũu thĩinĩ kwa barothi, na igĩĩta iria ingĩ cia mbũtũ yacio. Igĩcoka ikĩmũhumba nguo ya rangi wa gakarakũ, na igĩthondeka thũmbĩ ya mĩigua ikĩmwĩkĩra mũtwe. Igĩkĩambĩrĩria kũmũnyũrũria ikiugaga atĩrĩ, "Ũrĩ mwega, mũthamaki wa Ayahudi." Igakĩmũgũtha mũtwe na karũthanju, ona ikamũtuĩra mata, igacoka ikegũithia thĩ mbere yake ta ikũmũhoya. Ciarĩkia kũmũnyũrũria, ikĩmũruta nguo ĩyo ya rangi wa gakarakũ, ikĩmwĩkĩra nguo ciake, ikĩmumagaria ikamwambe. Nacio irĩ njĩra igĩcemania na mũndũ wetagwo Simoni wa kuma Kurene, ithe wa Alexander na Rufasi, akiuma mũgũnda-inĩ. Ikĩmwatha akuue mũtharaba wa Yesu. Igĩgĩtwara Yesu, ikĩmũkinyia handũ hetagwo Gologotha, na ũguo nĩ ta kuuga handũ ha ihĩndĩ rĩa mũtwe. Na rĩrĩ, irĩ hau ikĩgeria kũmũhe ndibei yatukanĩtio na manemane, no akĩrega kũmĩnyua. Igĩkĩmwamba, igĩcoka igĩcukĩra nguo ciake mĩtĩ, igĩcigayana. Hĩndĩ ĩyo ciamwambire kwarĩ ta thaa 3 cia rũcinĩ. Naho igũrũ wake hakĩandĩkwo ũndũ ũrĩa athitangĩirwo atĩrĩ, "Ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi." Igĩcoka ikĩamba atunyani erĩ o hau ciambire Yesu, ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho. Na andũ arĩa mahĩtũkagĩra hau mona Yesu makĩmũnyũrũria, makĩinagia mĩtwe makiugaga atĩrĩ, "We ũngĩratharirie hekarũ na ũcoke ũmĩake na mĩthenya 3-rĩ, kĩhonokie ume mũtĩ igũrũ." Onao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na arutani a watho makĩmũnyũrũria makiugaga atĩrĩ, "Nĩ arahonokagia arĩa angĩ, no ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Kristo mũthamaki wa Isiraeli, ta kiume mũtharaba-inĩ nĩgetha tuone twĩtĩkie." Onao acio mambanĩirio nake makĩmũnyũrũria. Na rĩrĩ, thaa 6 cia mũthenya ciakinya, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma kinya thaa 9. Nacio thaa 9 ciakinya, Yesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, "Eloi, Eloi, lama sabakithani." Naguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, "Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ?" Na andũ amwe arĩa marũgamĩte hau makiuga atĩrĩ, "Ta iguai agĩĩta Elija." Nake ũmwe wao agĩteng'era agĩtobokia thibũnji ndibei-inĩ ngagatu, akĩmĩthecereria kamũrangi-inĩ, akĩmũkundithia, akiuga atĩrĩ, "Ta rekei tuone kana Elija nĩegũka kũmũcurũria." Nake Yesu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, agĩcoka akĩhũmũka na hinya mũno, agĩtuĩkana.
Hĩndĩ ĩyo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana maita merĩ kuma igũrũ kinya thĩ. Nake Mũroma mũnene wa thigari 100 warũgamĩte hau, ona ũrĩa atuĩkana akiuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiumia kĩa Makindu gĩtũhingũragĩra ũkũngũĩri wa mambura ma kiumia gĩtheru, mĩthenya 8 ya kũririkana, gũkũngũĩra na kũrikĩria ũhoro mũnene wa ũhonokia witũ. Gũtonya gwake Jerusalem, Yesu nĩ gũthiĩ athiaga kũhingia na gũkinyanĩria wĩra wake wa gũtũhonokia. Nĩma Yesu nĩenyihirie mũno, ona nderĩhĩirie kũrĩ arĩa mamũnyũrũragia na makamũtuĩra mata, no nĩ kwĩrutĩra erutĩire ambwo mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ona andũ mamũmena, Ngai Ithe ndamũmenire, tondũ thutha wa maũndũ mothe nĩ amũtũgĩririe na kũmũriũkia kuma kũrĩ arĩa akuũ. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩtheru, tega ngoro yaku harĩ Yesu na nĩekũmĩtheria. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kĩciko.